Nĩ ngatho na toguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru ũmũthĩ ngĩnyitanĩra na Njumbe mbunge-inĩ ya Naikuru tũigue hihi wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo nĩ Wanjikũ wa gũtigĩrĩra mbia nĩ ciaumagara matũra-inĩ nĩ ciumagarĩte na kũrĩ ũndũ thirikari ya Naikuru mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte ĩkĩire mũingĩ wa kaunti ĩno. Thengio, njĩtagwo Wilson Mwangi kana wa Jeff, mũjumbe wa wodi ya Menengai, na reke njuge wĩra ũrĩa twaheirwo ithuĩ ta Njumbe tũgeretie, no ugakora ati mwena wa executive ni utugũithĩtie na njĩra ĩmwe nene, tondũ urakora ati maũndũ ma ungumania Naikuru ĩno nĩmo membere. Mbeca iria tunengagĩrwo ni national government na iria tukoragwo turogotete mwena witu ta county, ni gũkora mbeca icio nĩ ihũthĩrĩtwo na njĩra njũru mũno. Ũici nĩguo wĩ kũndũ gũkũ, mbia iria iyo left, right and center. Na andũ arĩa maiyĩte mbeca ici gũtirĩ kũndũ maratwara. Ona watinda ũgĩthiĩ kũribota kwa EACC no wĩra wa tũhũ, tondũ nĩ andũ mebangĩte. Rĩu tũrenda kũria atĩrĩrĩ, Naikuru twarĩ na maũndũ marĩa twaugĩtwo erĩtwo nĩ tũkũheo nĩ thirikari ĩno ya bottom up na gũtuĩka ithuĩ tũtiarĩ wayo. No uma nĩ atĩrĩrĩ, ũrakora ta rĩu nĩ twarĩ na ũhoro wa kĩwanja kĩa ndege gĩtirĩ kĩrathondekwo. Urakora nĩ ũhoro wa barabara ya dual carriage ndĩrĩ yathondekwo. Turakĩenda kũria atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩmo very important. Barabara citũ wathiĩ ũrakora kũndũ maiti marakuo na mĩgongo tondũ barabara ti thondeke, tondũ wa mbeca nĩ ciaungumanirio. Arĩa me executive gũtirĩ ũndũ mekĩte, no mbara matũrĩte makĩrũĩra nĩgetha mahote kũiya. Rĩu andũ a Naikuru nĩ arakaru na marakarĩte nĩ gũkorwo atĩ maũndũ marĩa mabangĩirwo na maũndũ marĩa merĩirwo gũtirĩ ũndũ ũkinyanĩire. Ũrakora makiuga atĩ anga maũndũ marĩa marĩ mari Kinyanjui anga nĩmo mararĩkĩrĩrio, na nĩma tondũ nĩmabataire kũrĩkĩrĩrio. No rĩrĩ, mĩbango ya priorities ya maũndũ ma andũ a Naikuru nĩmo matararorwo, no matirarorwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Ũici ũrĩa ũrĩ kũndũ gũkũ, mbeca iria ciraiywo nĩ mbeca nyingĩ mũno ikaga kũhũthĩka kũringana na ũrĩa Wanjikũ abataire kana arenda. Nĩ ngatho. Tukorwo tukĩigua nĩ turonire riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩkĩrĩkana kũrĩ na andũ makoretwo makĩrĩhwo ona makorirwo magĩtiga wĩra. Mũrĩ ta mbunge, hihi mbeca ici kũrĩa irathiĩ mahoro-inĩ maya nĩ atĩa mũreka gũthinga na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Naikuru? Nĩ thengio mũno. Nĩ wa mbere njĩtagwo Karanja Mbũi wa Mariamu na DMCA wa Naivasha East, na ningĩ no niĩ Secretary General wa MCAs Kenya ĩno. Wa mbere reke twambe tuge mũndũ ũrĩa poison na ũroraga thirikari cia county nĩ mbunge na executive nene ya thirikari. Ũngĩrora ndagĩka ĩno, ambunge nĩ ũraiguire Kimani akiuga atĩ mbia iria twaheagwo cia barabara matikũrekereria. Andũ acio ningĩ maracoka maraiga ona basarĩ tũtikũheana. Ũracoka ũraigua ningĩ makiuga mbia iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩũka, ona iria cigeraga thĩinĩ wa municipality, ona iria tũheagwo nĩ World Bank, ũkaigua nĩ mararemwo nĩ kũhĩtũkia. Ũgakora atĩrĩrĩ, thirikari ya national government ndĩrarekereria mbia kwĩ ma governors ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo ũrona ndagĩka ĩno kwĩna mũgomo waruti wa madagĩtarĩ, thaa ici kwĩna mĩgomo. Thĩinĩ ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, tũbia tũnini tũrĩa tuoka natuo tũgakora mĩrũthi ĩngĩ, mamamba mangĩ mathamĩtie kanua metagwo ma governors, nao rĩ mathamĩtie tũnua tũrĩa tũnini tuoka nao nĩ kũmeria. Rĩu ũngĩrora ndagĩka ĩno, ta rĩu ũngĩrora hena ĩno ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya na ĩrarĩ auditor general-inĩ, kaunti nyingĩ irarĩha na manual. Ta rĩu Naikuru irarĩhire andũ 77 maritaĩte makarĩhwo mbia, no mbia icio rĩ marĩtwa mao nĩmo marahũthĩrwo, mbia ikaiywo. Thĩni kuma hau rĩ magacoka makahũthĩra mawakiri makerwo nĩ marathiĩ igoti-inĩ atĩ macira ma kaunti mathiĩ famu icio cia mawakiri ikarĩhwo. Ta rĩu Naikuru nĩ kũrarĩhĩtwo almost ingĩ 40 something million. Na rĩu ndagĩka ĩno gwatuĩka atĩrĩrĩ, ona famu icio nĩ itigarĩtie mirioni 383 atĩ itarĩ irarĩhwo, atĩ marenda tũrĩ. Rĩu gakora atĩrĩrĩ, kaunti nyingĩ thĩinĩ wa Kenya itiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Most kũrĩa mũico twaigĩte atĩrĩrĩ,
county inyitane na economic blocks cianyitana na economic block ihote guthondeka viwanda gutire na igoko na Ikuru ri ithuĩ kwanja na Ikuru twathurire na Kuru Girls ithuĩ twi mochari twakuire tene. Thank you nĩ ngatho ũcio ti uge wakwa nĩ uge wa atongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru makiuga nĩ ma kaunti nĩ cithiĩte na mbere na kuonja ũndũ ũmwe na ungumania ũkiuma thirikari-inĩ nene ũgĩikũrũka thirikari-inĩ cia matũra na ũguo mũingĩ ũtigĩtwo ũhohete ũtamenye kũrĩa ũkũrora no macio nĩ na makuma gũkũ mũciĩ wa Nakuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.